Ni Jumatano ya muthia ya mweri wa mugwanja tariki 29 turi na mwihoko ati muthenya waku ni uthiete na mbere na gutamburuka na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ twĩ haha mwĩroreri nigetha tukumenyithie maundu uria maikaire na turunge maundu maria magukonie na maria makuhutagia maria megemaine nawe na tukuhe mweke wa kwaraniria hamwe na ithuĩ ni tondu ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na nĩ kuga nĩ uge waku uria tukoragwo tugithikiriria haha na oho tugakurehera ataramu matiganite magatuteithia guthathaura imwe cia ndereti kana maundu maria turathie na mbere namo nigetha tugakimurika maundu maria marakuhutia na uria maikaire kuria matura-ini. Muthenya wa umuthi ndiragutereba ndirio wika ni amu gathoni wa Jehia tugakorwo tukinyitanira nake kiumia giukite muthenya wa Jumatano tabarĩra-inĩ ya uge waku Jumatano no ni arikitie gugicokereria wira-ini na uguo tukimunyite ugeni no umuthi turamurika maundu megemaine na uteti wa kirima-ini. Ica ikuhi ni gukoretwo na ndereti ya kana kirima kihurwo ndari giaturanio kana giikare o uria tukiui. Riu ni kugite na mugambo ati ni kuri kirima kia irathiro na ni kuri kirima kia ithuiro. Hihi we muikari wa kirima-ini ungienda kirima giikare atia? Ungienda Meru, Tharaka Nithi na Embu ciikarie nayo Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu na Nyandarua meikarie kana tuikare uria tuturainie tuikare uria tuturite kuma matuku ma tene? Ni uteti hihi utunyitithanagia twi kirima kana ni mwikire witu wa maundu unduire witu ruthiomi rwitu? Hihi niki gitunyitithanagia na kungiaturanio kana kingiaturanio kiu gitunyitithanagia ri kungithia atia? Hihi we ungienda guikare atia? Ndereti ino ikoretwo igitindikwo na njira nene muno ni Minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku uria ni mutongoria kuma mwena uria wa irathiro ria kirima na ningi ni minister riu wa bururi na ni agikoretwo agitindika ndereti ino ona gutwika ni tungitio mbukirira ni atongoria ni munini wa President Kithure Kindiki o hamwe na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makiuga maria matunyitithanagia ni maingi gukira magutwahurania. Tugukorwo tukinyitanira nake Minister Geoffrey Ruku nigetha akorwo agitwira niki kira mutindikiriria kuga kirima giaturanio. Noho thutha-ini ni tugukorwo tukinyitanira na ataramu angi eri wakiri wa Rungu Mwangi kana Mwangi wa Rungu na tukorwo tugicira nake iguru rigie mutugo wa minister ni afati gukorwo agitindika ndereti teno kiwatho, ni afati gukorwo akirehe ngayukano, ni afati gukorwo akiaririria maundu mangitigithukania andu maikaranagia hamwe maturanitie hamwe miaka mingi. Ningi no muthathauri wa maundu ma uteti ugu ni egutwira uria maundu marauga kiuteti. Oho no tugukorwo tukinyitanira na Kathĩ Irungu ni mutaramu wa maundu ma uteti na ni akoretwo uteti-ini makiria muno wa kibururi na wa kaunti ya Nyeri. Ugu ni tukurania nake hihi ni araigua rurira ruria rutunyitithanitie kirima giothe tarubatie gutigithukanio. Nyitanira na ithuĩ ni tabarĩra ya uge waku no mbere ndaya tuguthomere mohoro maria mahanikite gukinyiria ihinda rĩrĩ. Ni ngatho cia mwanya njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukiingira mohoro-ini. Muingi na huri biacara matiganite tauni-ini ya Nanyuki ni makungũĩire kweruhio gwa kandarathi ya mbirarũ cia Ngeretha iria ikoragwo aria makoragwo magithomera wira wao mwena ucio wa Nanyuki. Weruhia uria ũragũmĩirwo ni mĩhĩnga ũgĩgakinyanĩra gũgĩtuĩka mbirarũ ici kana gwetha kũndũ kũngĩ gũgĩtuĩka mbirarũ ici ni ciethete kũndũ kũngĩ gwa gũtabaniria mathomo mao. Aikari a Nanyuki maugite kweruhio gwa kandarathi ino ni gũgũtũgĩria
biacara nyingi mwena ucio na nigo guthie na mbere na kuhura njeki aruti a wira aria marutaga wira kambi-ini ino na ni maguthie na mbere na guthukuma kuria moritie ngero na mawaganu maria manatabanio ni mbiraru ici guku Kenya mathuthurio na kinyi na matikahuthike guthukia ndugu gatagati ka mbiraru icio na muingi wa Nanyuki. Sisi kama immediate neighbor wa Batuku, kama unavyoona hii ndio kambi na hapa kuna kitu more than 40. Na hii ndio kambi tunategemea, hao ndio watu tunategemea. Tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana na masikitiko makubwa sana kwa sababu tulipata wanaharakati wengine kutoka Nairobi wakisema kwamba Batuku haina manufaa kwa watu wa hapa Nanyuki na Laikipia. Tungependa kusema bila wasiwasi wowote kwamba huu mkataba unawasaidia watu sana wa Laikipia na hasa Nanyuki. Kwa ambao hawaelewi, mkataba huu huwa unaleta takriban bilioni 6.8 katika uchumi wa Kenya. Kwa pakubwa unasimamia uchumi wa hapa Nanyuki na Laikipia. Kwa sababu ukiangalia hata mgao wa fedha ambao upo wa serikali ya kaunti ya Laikipia, huwa mgao wao kutoka kwa serikali kuu ni bilioni 6 peke yake. Ilikuwa huzuni kubwa kusikia Batuku wameenda. Hawa watu wanategemewa na watu wengi. Hata watu wa bodaboda wanategemea wafanyikazi wale wanafanya kazi huko. Mtu kama mimi nafanya kazi ya kuosha mataa. Kuna wafanyikazi wa huko ambao wako na magari na atanipatia kazi. Kwa hivyo acha niseme Batuku wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Ukiingia pale Nanyuki Children's Home imekuwa ikisaidika sana kutokana na msaada wa Batuku. Tugithie na mbere mubunge wa Kinangofu kwenya thuku ni ateteire murugamo wake wa kwaga guthenga thirikari-ini thengia gutungio bukirira ni ateti amwe aruna kuma Kirima-ini. Kwenya augite ari thirikari-ini kumatha tabarira cia uthii wa na mbere wa muingi wa Kinangofu niguo ugakorwo na itua ria kana ni makamuthura kuringana na wira uria agakorwo amarutire gugikinyiria mwaka wa 2027 ta uria Simon Ngure aratariria. Thukuru-inĩ wa Kitogo na Kĩnja mwena wa Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku aragomanĩte na aciari o hamwe na arutwo kũhingũra irathi iria cithondeketwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa augĩte ndagwĩtukania na ũteti wa irumi na gũcokanĩria ciugo. Acio mararumana back to the sender. Mathĩĩ na mbere na kũrumana irumi icio nĩ magacikora kwao. Tondu kiria mundu ahandaga nikio kagatea igenyo icio maratuigirira magacikorwo kwao tondu kiu mundu arahanda no ageka atia no akagetha na ndiri na tha by the way na ngugo guo na gitio kinene muno kuri inyui kia gutinda ngibanga na mirengo tondu matura mahenagio kwina kiama kieru kiega riu tondu we vice chair ni ukoretwo kuo miaka mingire wonete ciama cigana nikiruko iyo kire githondeka guku cukuru yitagwo Kĩnja Comprehensive. Augĩte thengia ihuhũkanio cia kĩũteti iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ we agũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kinangofu o nginya mwaka twerekeire rĩrĩa mũingĩ ũgakorwo na mweke wa gũtua matua ma nũũ ũgatuĩka mũmbunge wao wa Kinangofu kũringana na wĩra ũrĩa magakorwo marutĩirwo. Na mũndũ ũreka wega ũcio nũũ ũratuĩka target. Ate ucio ndo mutigana muthure fagia riu kariguru mukifagia uri uraruta wira muturere ungi utararuta wira tone araumira mundurume nie ndirumagirira mundu no magirira kuria uteithio witure rura mie nirekirwo kuma kwa Aisha Ngai yuke Kĩnja enyitane uguo uria gugwitwo kwa shame iria ngi yambate kinya kamba iria ngi iringe ndunyu njeru ni murona uhoro ucio mucoke munjire ati thie wa fifi nigetha ngakenie mundurume ndikumukenia ni ikare murakaru tondu akainuka kwao na ni ngainuka gwi ni reke ngainuka gwitu kwina rami reke yona gwitu kuhane kwao. Aikari a Kinangofu maugĩte matingĩthũra kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuona nĩkĩo mathurire thirikari ĩrĩa ĩrathana rĩu nao no arĩhi a igoti. Ndutaga wĩra wa broker
na nĩ ngoraga ngakora atĩ niĩ ndĩheo ciringi 300 nora mire gikinya haha rĩ handũ handĩhe nduthi ciringi icio 100 rĩ nyone 200 rĩ mbeca icio nĩ ciakwa cia mũhu. Ũteti ũrĩa wĩkuo ndũrĩ na kĩndũ ũratũteithia tondũ ithuĩ tũrenda mũndũ ũroka agatwĩra ũndũ na ageka, na nĩ tuonaga Kwenya akiuga ũndũ na ageka, na nĩ tũrakena nĩ ũguo. Ũguo andũ aitũ agũkũ Kĩnja ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtikagũagũe o tũrĩa tũĩ atĩ nĩ gũkaga ciama ticio tũroraga mũndũ na wĩra ũrĩa aratũrutĩra. Rami ekĩrũta gũkũ gwitũ Kĩnja nĩ tũkũgĩa na mweke mwega wa kumĩragia indo citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya Ngure nĩ gũtũrehera riboti ĩyo, na nĩ riboti ĩgemaine na maũndũ ma ũteti ũrĩa ũkĩrĩ kuo o hamwe na ũthii wa na mbere, na rĩrĩa gũtwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ. Rĩu tũingĩre ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa tũgũgũtarĩirie. Nĩ tũgũtanyaga minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku, na nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ studio nĩgetha tũhote kũnyitanĩra nake igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩhiũhĩtie ciande ĩgemaine na ũteti wa kĩrĩma-inĩ. Gũgĩtuĩka anga rĩu nĩ tũkumano. Waziri, karibu mũno kwero atĩa rũcinĩ. Nĩ kwaro mũno. Karibu sana waziri. Hihi nĩ ũkoretwo wĩ ndereba wa ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno ya harĩa rĩu tũkinyĩte anga nĩ tũkumanwo kĩrĩma mwena wa irathĩro na ithũĩro, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere waziri? Nĩ tumano ndwarĩrĩ thirikari ya William Ruto twamĩthondekire twĩ vamwe twĩ andũ a kĩrĩma tunyitanĩte wega kabisa. Thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto ministers nĩmo makuma kĩrĩma nĩmo engi zaidi gũkĩra ministers ma kũndũ kwĩngĩ kuothe. PSs marĩa maumĩte kĩrĩma nĩ makĩria 15. CEOs na chairman of parastatos vile ma ambassador marĩa me thĩinĩ wa thirikari no maumĩte kĩrĩma nĩ mengi. Arĩa me thĩinĩ wa constitutional commissions maumĩte thĩinĩ wa kĩrĩma, gũtirĩ constitutional commission tena andũ maumĩte kĩrĩma-rĩ. Koguo thirikari no twamĩthondekire twĩ vamwe na nĩ ĩna andũ engĩ mũno sana thĩinĩ wa itĩ ngũrani inene mũno sana thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto. Mbari na ũguo indo iria tũkũragia itunengagĩra mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yetu tũrĩ andũ a kĩrĩma ta kawa ta manjani ta iria nĩ indo thirikari no ya William Ruto ithondekete in such a way that bei ya manjani nĩ improvete, bei ya kawa nĩ yarovete, iria investment cia iria na iria nĩ rathiĩ wega. Barabara iria ikoretwo ikĩthiĩ na mbere twaria ũhoro wa Mau Road nĩ ithiĩte na mbere wega. Vile tũkĩthondeka thirikari ya William Ruto twarĩ na deputy president umĩte thĩinĩ wa kĩrĩma aremwo nĩ kũruta wĩra wake avutwo nĩ ambunge. Vile rais William Ruto arĩ na vinya wa gũtwara position hiyo kũndũ kwĩngĩ acokia thĩinĩ wa kĩrĩma. Rĩu nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ tũreva tume thĩinĩ wa thirikari tũrĩ andũ a kĩrĩma? Rĩu thĩna cia mũndũ ũmwe nĩ ciru aũkire akĩthondeka ino thĩna nĩ cia rũrĩrĩ nĩ cia community ya mũndũ gwĩtwa Mount Kenya. Rĩu na mũndũ ũcio ũmwe aronekana ta kwa convincete agĩkũũ, taroneka ta kwa convincete agĩkũũ. Rĩu ngauga atĩrĩ okay, agĩkũũ no amaconvince nĩ mũndũ ũcio ũmwe, lakini arĩa matarĩ agĩkũũ matũraga thĩinĩ wa kĩrĩma timamũrũmĩrĩra. It's as simple as that. Tondũ rĩu ĩtondũ thirikari ĩno ya William Ruto for the first time nĩyo ĩraroria mbari ya ithũĩro, I mean ya irathĩro, mbari ya irathĩro ya kĩrĩma na njĩra ĩgwete. Niĩ ngĩtuĩka mũmbunge wa Mbeere North, a constituency about close to 800 square kilometers. Yaina barabara cia rami 37 kilometers itagwa Mbeere North. 37 kilometers. Ungithie constituency ya Vaigwetwa Limuru, the number of kilometers of road iria ikondu kuu ni makiria ya 400-500 kilometers. Rĩu tũrĩ wa thĩinĩ wa kĩrĩma kĩmwe,
ito nongiri kuroria the number of kilometers cia kirima cia arami iria ithiini wa Murang'a, Nyeri, Kiambu na Nyandarua na iria ithiini wa kundu gwitwa Mwea, Gicugu, Embu, Tharaka Nithi, Meru. If you compare, because we have Kenya National Bureau of Statistics, mbari ya kirima ya Mount Kenya West ina 77.7% ya barabara cionthe cia kiru thiini wa kirima, na mbari no ingi ina 22.7%. na riu turerwa tume thiini wa thirikari torea Matiba na Rubia maretire inegene makireta kurukuru iyo kirima gikiuma thirikari ya Moiringi. The same story. Runga ugatiriri arume tureganu ma go chat our own cause. Tondu atiriri twina deputy president umete kirima kwa gate kirima ne gicuku thirikari ne gicuku twina deputy president umete thini wa kirima. Arrogance iria ina Rigathi wa Gachagua ti arrogance yanonekana. Maybe arrogance yori is representing the same arrogance. Kwina andu mena arrogance tayo to the extent nyingi ciria ngirite kivia ngirite ugu ne weka ngeciria atiri kumbe agikuni andu politically arrogant. Tondu matirakania Rigiji kumwera Rigiji you are too arrogant politically. No waziri he mundu rauga atiri he andu maugaga atiriri tiga maundu ma uteti kirima ni unduire wa andu, kirima ni muikarire wa andu, ni muikire wa maundu hamwe. Andu acio no mahote gutigithukana tondu gutwikaga ni ta brother na sister. Ni nawe tuciaranirwo gutiri undu ungiuka tutigane no kuhotekeke. Ni ne akwira atiri rieto itakwada Njoroge ne akwira atiri ni ngiarĩrĩtwo kĩrĩma niĩ ngũranĩte ngeca Limuru. Wegua na nĩ mbici atĩrĩrĩ ũndũire wa Mũmbere tu ũndũ ũmwe na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ũndũire wa mũndũ gwĩtwo Mũmĩrũ tu ũndũ ũmwe na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Our tradition, customs and culture is different. Na mũndũ tribe, what defines a tribe? Tribe in divine na kindu gitagwa atiri language, traditions, customs and culture. Iri unique ngurani. Nigetha ukorwo kwina Munjaruo. Culture and customs and traditions cia Munjaruo ni ngurani na cia Mungiriama. That's why kuna Mungiriama na kuna but all of us make Kenya. Wewe leo tutikane kwirwa atiriri andu matulite megiciragia and this is very wrong. Ati kirima kionthe ni Agikuyu. Kuri Agikuyu thini wa kirima, kuri Mumiru, kuri Mumbere, kuri Mwembu, kuri Muchuka, kuri Mutharaka, achionthe na kwi Kamba thini wa mundu gwitwa kirima. Ni constituency ra nyumeze ikorwo ina Kamba, Mbere South ina Kamba. Ukigwa kugwe Kamba ritiri Gitui peke yake na Mwingi na Makueni. So ngauga atiriri tuli communities twagwatanire tukitukirwira wiathi wetu. Ukigwa twina ma generals, kwina general wetagwa Field Marshal General Ruku, General Ruku, General Mwaliama, General Marete Mbaimungi, General Kubukubu, General Kivote, General Kemere, General Ndaya. Acio ndeni ma general makuma mbali ya Mount Kenya East. Lakini historia ya mau ikiveshanwa iveshanwa watako arwa Mugikuyu peke yake wa rwire wiathi wa Kenya. Tuikushaga uhoro wa mundu gwitwa Mathenge peke yake. Tondu history yetu ya andu a Mount Kenya East ni karaga kivivinyagwa ni mundu wetwa Mugikuyu. Niĩ nungamite na kayo kanene kuga atiriri 2022 ni twathondekire thirikari ya William Ruto twe vamwe. Gikuyu kirauga ni gikuma thini wa thirikari ya William Ruto umai twi turi Meru, turi Embu,
turi Tharakani thi twi mbere turi achuka tituma thini wa thirikari ya William Ruto tondo tutiria giku wegwa kuri giku ana ni guru mburugaga ati nyungu ya mau yarugirwe ni andu egana athatu mugiku Mwembu na Mumeru teguo giku Ngai nu kirathimite gikoro kina maraici megana matatu ru enderea Ngai wetu acura na migumo twagwata kamwe ka debiti ka ngethera baria ati no atuone gite kia raici nirio turerwa ati ng'ombe no ikuite gacau gaka tumithinje titwitikira kuthinja ng'ombe ria ikuite gacau kaivuri no mheshimiwa ri gacau kau ri uragweta ri ni munini wa president yes. na no akuma Tharakani thi na we mwenyewe ni aigwikite agigukararia muingi-ini akauga tutingithithukana na andu aitu a ithuiro ria kirima riu hau ni macini maoni ma deputy president na ni ndiaragie ethenya ria deputy president ni mparagie maoni makwa taruku no uria wingi ena rutha rwa kwaria maoni make take no ino uratetera uramutetera niramutetera na kwina wingi uramutetera na njira ciingi ngorani nake ni uretetera na njira yake koguo Ken etetera na njira yake nani ni nguthi na mbere na kumutetera na njira ngorani batu ake ni atetera peke yake ni atetera nginya William Ruto ni atetera nginya William Ruto ni beci atiriri maratathi mamwe njoro ukuona nguite mama ni ma projects ya thirikari iria ithiini wa Mount Kenya region taru ngiosha karatathi gaka irauga Kirinyaga County project Mwea West kwina development of export processing zones ya 5 billion irathi na mbere yambiririe July 2023 wego ne wa thirikari no ya thirikari no kuni Kirinyaga tuthiite ino cionthe sagana kirigite one sijui county aggregation mara na thirikari nirekera mbeca bare ino cionthe gicugu affordable housing 271 million Kirinyaga Central National Kirowe Housing Project 238 million yani varavara iria irakwa taru Kirinyaga Central varavara retwa Njegas Mutitu Gatwega Kiaga Kianjage Mukinduri road 1.2 billion 35 kilometers yambiririe October 20 yambiririe through this is complete ukigwa kwina all these projects irera tuka implemented ni thirikari thini wa different counties icietu ukiroria taru ino ni Manyata this is Embu kwina project imwe igiri ithatu ithiete ikinyete 25 projects cia thirikari ngurani ina mbeca ngurani taru kwina imwe na 761 million kera wetwa upgrading of Kairori Kiriari Gachege Rangi road 761 million yambiririe November 2025 and is continuing. All these are projects iri thini wa Mount Kenya region araburuke uko kimbera dire tondu atigachagwe no avutirwe gitikio raici na avutirwe no ndwa arrogance yake no ndwa kuremwa kumenya thirikari tungataga maundu atia ru atucune kiru urathi na mbere na kurumana agita na Gasongo Soprano sijui Sofia kuria tumwe na bashi nimbugite atiriri watho no mwetikirio ministers wika siasa ngathi jaga officiri from Monday to Thursday Friday to Sunday ngacaragiria William Ruto kura ashoke 2027 to 2032 mena munini wake deputy president wetu Kithure Kindiki tondu gutinge vota yaka nywe ni twamunyitirira muno sana tukinyitirira Jomo Kenyatta miaka 15 tukinyitirira Mwai Kibaki miaka mingi na uririkane Mount Kenya East neyo yanyitirire yatwikithirie Kibaki raici tondu
Kiambu na ndici na guku ingi Murang'a mai thiini ku mundu gwitwa Uhuru akiuga kana getu ka gweciarira akigua twi twarungamana Kibaki kuwa na kubona mundu gwitwa Uhuru twamunyitirira mia kwa mia riu ati nda twina Professor Kithure Kindiki instead ya andu a Murang'a Nyeri na Nyandarua na Kiambu manyitirire deputy president koma gweta kumuruma makimwita Soprano makimwitaga Ngamesa Sofia makimwitaga andu titurera Rigathi Gachagua ati ina mbere na kurumana lakini kabira nagukite muthenya rotaga kanda gutonya anywhere in Mount Kenya East. Yes. Waziri miario no raria ya kuga Mount Kenya East ni kwirugamia ri ina backing ya aikari a Mount Kenya East. Ndiuri na ukire gukwe noro tuki sharia kura cia by election area Mbere North ya Mbere North constituency na twaina by election ya kindu gwetwa MCS 2 wards kiravana mwina mwana ugura ugani gukathi I answered whoever and uria waina kiuria nina mucokerie kugwa no uria na kiuria thariri uria ureciria ni rukwararia kungu gutikite ciake eterere 2027 tariki 10 mweri wa kanana. Yes, I'll give him an answer. Doria ugo ni riri mheshimiwa doria kana wina backing ya community na no atariria ugo nigetha njuria kiuria ki reverse hediria mheshimiwa Gachagua egwita mheshimiwa Kindiki ciugo icio agweta ri ni kuona ta akoragwo atumitwo ni Agikuyu aketane ciugo icio nini ciakora atumithani Agikuyu ndo ariri Agikuyu matirakania matiraumira gukania Rigathi Gachagua kumira atiri we Rigathi Gachagua no ratuvitiria no ratwika nae turi Agikuyu andu aya ni matunyitirira miaka mingi ni mtwaruire nayo mau thirikari cionthe cia Mugikuyu ni matunyitirire ni kavinda getu anatio tumonie twina ngoro mbega twina wendi mwega na turi andu mangirutaira bandu bamwe ukwigwa ru utironekana Gikuyu gikiumira kwira mundu ucio gukania Rigathi wa Gachagua koguo by extension ingauga atiriri miario Rigathi wa Gachagua arauga irumisho araturuma tondu atiruma Kindiki Kindiki araruma Meru akiruma Embu akiruma Tharaka akiruma Mbere akiruma andu onthe maria maumite na maturaga bari yo akirima yes ruto ndo gutina uria Mugikura umirira wega gukania ni mwonu athuri Magikuyu kiama mathiete kuria wa Munyoro mekirite nguo ciao na magiukiriria njara na mandije mageka maundu kumaanisha atiriri ni maravura muvuri irumi iria maraturuma turi ya Embu to ya Mbere to ya Meru na tukauga atiriri ni sawa ni mwaturuma ni mwatwita Soprano ni mwatwita Sofia ni mwatwita Mesayesa ni mwatwita Marito machumo ndo machuku pure kabisa wana muthenyo Rigathi Gachagua kithendera rongamira banjunja auga mundu uyu anaramba sinju ndeto na ngana kwaria tigwa icio irumisho nthe arumanite ni tu araruma na tukanauga atiri ciegana ni ciegana ni mbice kauga gatune ni nyamukaniro na mbice atiri gutiro urithi utatucanagirwa niguo tondu tuturite turithi twi bamwe we no aongirithia ng'ombe ikenuka imbau niguo urenda gutwira uyu urithi ni tutinya na gatagati cwe mwekare thini wa opposition nginya ndira nje cwa gacoka twikare thini wa thirikari ya William Ruto na thirikari ya 2032 tuthondeke ya Kindiki yes ya Professor Kithure Kindiki very good no atariria ndira iguire mheshimiwa Newton Karish agikwira ati urutite mutumia na guku Gikuyu-ini na kwira ni ngoranite no agesha yes ngoranite ngesha hediria twathie na gacira gaka gagwaturania kirimari andu aria matukanite to ni tukihikanite riu togu atariria ri ni tuingiranite biu ri andu acio nao wawatia tutirarwa mbara ati ya ngundi gutina mbara ya ngundi twenayo kwigwa tutirarwa mbara ya kuga tutikanyunyanagira cai na tutikathija gukethania iria turarwa ni agicia cia kuga atiriri
development thĩinĩ wa thĩ cionthe is politically negotiated. Inyuĩ nĩ mwanegotiatire development yenyu politically, mwĩna thitima nyingĩ over 90% ya mĩciĩ yenyu na thitima, wetu ni 20%. Barabara cienyu nyingĩ ina rami over 70%, wetu ni 20%. Manji wetu ni 20%, iria mĩciĩ na thitima kwenyu ni 80%. Koguo ikania atiriri moving forward, we are taking a different political direction. Aguli atiriri gukorwo kwina South Rift na North Rift. Wanegwa kwina Mbara, kwina Thaguthuku, gukorwo kwina South Coast na North Coast. Gukorwo kwina Ruo Nyanza na Kisii Nyanza. Kavile nega kinya tondu nundu arrogance iria ivo ya mundu gwetwa Rigathi Gachagua na afuasi yake gukorwe clear riu moving forward tondu rimwe arega gutugwata mbaru na nitwetikira ni mwarega gutugwata mbaru nitwetikira nitukorwo twina Mount Kenya East and Mount Kenya West agiku mekare na mekikura kifiao. Ni kuri na factor ya riri mheshimiwa tiga Mount Kenya East na Mount Kenya West ri ni kuri na Gikuyu riu tani tukoragwo tutiumite West kana East tumite tuciarirwo Rift Valley ya ciarĩtwo mathire kuu gukiuma East na West acio nao me gucoka marore nako atiriri na unity ya area tuturitie turauga atiriri Mugikuyu and diaspora enda kunyita na nira muthaitha etikire kunyita William Ruto mbaru Mugikuyu and diaspora Mugikuyu uria Embu wanake etikire kunyita William Ruto mbaru lakini akono ukurega it is democratic right kidugo lakini niturahuria tukiuria atiriri na giki ni kivoto kiega no matwathondeke thirikari ya William Ruto te bamwe no makwa na deputy president umete Nyeri Nyeri ni kirima idhari kwina deputy president umete Tharaka ni kirima ma ministers maria mengi thini wa thirikari ino ri maumete kirima PSs yaria ngi thini wa thirikari no maumete kirima CEOs na man directors na ma chairman of parastatal na ma ambassadors na ma constitutional commission kwina andu engi akirima thini wa gira bei ya kawa sawa bei ya manjani sawa bei eria ria turi sawa mauro ndini rathondekwa marwa keno makutano marwa ro ni rathondekirwe TVET cietu ni rathondekwa wega affordable houses ni rathondekwa kuria Limuru Kiambu Nyeri Nyandarua na kuria kwingi riu wakorwa tuthu Gikuyu kina guo gikiuga kiume thirikari iria ina deputy president umete kirima tongiuga nendu no atugire no thu ni matuvuthia ni matunyarara ati Mutharaka ya deputy president matirona Mutharaka ta mundu wana kwina ngine wirauga atiriri thini wa Mount Kenya kwina kindu gitagwa case teria ya ati case system kwina hao mago kwiguru na kwina engiana gukunthi ugakorwo yo niyo mentality ya riginjia nayo iyo mwangegia tumithambia na ni tumithambia tharigici metikia atiriri mumero ni mundu wenyinyitie wina mbeca ciake kwina mabilioni ya miru athomu ma engineers Muchuka Mutharaka ni mundu Mwembu Mumbere ni mundu Gichugu aumite vare Gichugu na Mwea anaone andu na nitukuonania mundu gwitwa tariki 10 mweri wa kanana 2027 na tukuonania thini wa Mbarot na gutire mbara tu na ya ngundi gutire mbara tu na ya ngundi tune thayo ntheri ni gutwe tukina uga atiriri bau Rigathi wa Gachagua atukinyia athaicie ni ciegana arume ni kuona na muthenya barigici nganja ithire kura-ini ni kurari nganja ithire kurari nganja ithire yes na ndugecirie no ndagana gwiciria ati ni kwena monopoly ya kuthiururuka Mount Kenya wega yes ni twije kutiri kona ya Mount Kenya tukonwa yes okay mheshimiwa haria kiambiriria ni gwetire uhoro wa uria gitaru kia Mount Kenya East gikoretwo gitiganirio
no history twiraga atiriri minister umwe wari na hinya munene muno thiini wa thirikari ya Muthee Kenyatta ri na minister ucio anyitite yetagwo Embu anyitite nginyagia Nyeri yari rungu rwa Embu etagwo Mheshimiwa Nyaga hindi ria mwina atongoria tacio na ni gwakiri na taru hindi ya Mheshimiwa Kibaki ni kwari na Mheshimiwa Muthaura Mheshimiwa Kiraitu Murungi Mheshimiwa Gerald Wega atongoria acio kai o matarehire tabarira cia uthii wa na mbere tu turauga atiriri ni tukwena natwi tukaire agiku ministers twi gitire kia urais yes tugage Runjoroge umete Nyeri ni Kiambu Runjoroge ni minister wa information technology no uri uramwira uguo ni njamba ya kuma Tharaka yes tutina thina maikuwa minister macio lakini nigetha ndaririe mundu ataukirwa kiti kia rais thiini wa constitution na twina ni giti kina vinya nyingi muno sana ni minister na ni twikaraga thiini wa baraza la cabinet na ni mbici vinya cia rais wa cigana in terms ya kuga atiriri ava nivo turathi gwika undu na ava turathi gwika undu na ava turathi gwika undu no ria rais arakwira we minister wake no awire yesa ona mbigwe iyo ni constitution ira twina yarari na yo ira twachenjirie neyo nginyagia wali ongera mwanginya ni kuveva wiva kuvina rais tondu constitution ina vinya muno sana na ni orambira ya ina Jeremia Nyaga ya ina Gerald Wega ya ina cho ndima ko tama minister no ukore minister lakini ndwe rais kugune to kwenda atirire turi amero twikare varia vandu bagwitwa thingira weregi itiri kia thingira weregi ata twete Rigathi wa Gachagua ukamurio wena urenda atia nitukuvingiria maundu aku ya Nyeri nitukuvingia tondu kwa ino opportunity ya nimpugire atiriri urithi no tucanagirwa umuthi no urarithia muthenya munane Njoroge muthenya ucio ingi ni ruku ni turithie ng'ombe ino cia Omau negwa ng'ombe ino rorere ruru twarwagira wiathi twarwaga wiathi wega nigetha kwage mundu gwitwa Mutuma kana mundu gwitwa Kithure kana mundu gwitwa Ruku kana mundu gwitwa Mutu wa Ithingia ndagekara aba thingira weregi netikiritio deputy president wetu Kithure Kindiki atigaritie wiru wa Rukunyu kwikarava mundu gwitwa thingira weregi riu ati ucu ni kio cukire muno na netu ni professor netu ni ukoretwe senator wa Tharaka 10 years leader of majority and deputy speaker minister wa internal security ni deputy president ni professor ni kwa representaga Uhuru na mundu wetwa Ruto kuria uria atena guo wa gutuika rais wa Kenya ri ni ndui kuni uni auga atiri kiria Gachagua nakio na aria maraonga Gachagua mukono ni Kathiandi ni Kathoi Kathiandi ni Ngoro Njoku ni ukorwa matena good faith na ukorwa me arrogant politically ngauga atiri it's true proceed with your arrogance mundu wetu Rigathi wa Gachagua na aria maramurumirira tue ni turatwire tua that tone turorire gutina ngudu iria turutera wetu vamwe takiri magiatuke Mheshimiwa ni umawi hawigie ni Mheshimiwa Gachagua na aria marakimunyita mbaru mena thina na Mheshimiwa Kindiki kana mena thina na Mheshimiwa William Ruto president riuri ni muthenya umwe kana iri wiguite Riginji akiruma Kindiki meta mengi niguo nginyagia arunga make auga atiri riu ne twatigana na irumi tituruma professor Kithure Kindiki ringi na ramwira ni mwana witu niguo nawe nguria riu wakorwo no ramenyire Kindiki ni mwana wa kirima riu kwina step imwe tigarite Riginji urungame uge ni tugusupport professor Kithure Kindiki atuike deputy president 2027-2032 na 2032 tukamunyita njara atuike rais wa Kenya
we Rigathi Gachagua ungiukira ukiuga uguo munthi mbara ni athira mbara ni athira lakini so long as tuuga uguo ni twisi twine shoka twine shoka ina muno sana ni shoka bayaga ni nyitite uguo thank you Mheshimiwa Ruku he kiuria ngukurite kigimaine na kana ni uranyitwo mbaru ni muingi wa kirima mwena wa irathiro iguru rigie murugamo uyu waku na he mundu utumite ndumiriri haha retwo Julius arauga naitwa Julius kutoka Meru. Ambia huyo waziri anaongea vibaya. Mlima tuko pamoja, Meru, Embu na Wakikuyu. Imagine maoni. Imagine maoni ma mundu okay. na maoni sawa. Nani na maoni makwa. Na nini pije kwina mara ni support. Aya ugirauga ati aretwo Ketheka arauga Nyandarua arauga no aumite kundu gwitagwo Kiriari gwiciria Kiriari ni Embu na guku na ni arutagira wira Kiambu arauga uvoro ucio ni waku peke yako ni uhoro wama riu ri ni okratiri wa mundu ena maoni make maoni makwa na ndola turarutaira no ni atiri madharau ma Kindiki madharau ma kudharau Kindiki madharau ma kudharau Kindiki matongoretwe ni Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua akiuga atumitwe ni ruriri machuno angiria makome ugakorwa Rigathi wa Gachagua ndatumitwe ni ruriri nyine ngwenda kuona athuri Magiku marurunganite bano makiuga atiriri uria Rigathi Gachagua aragia machuno maoni make tuye ni tura support na ni turaunga mukono Professor Kithure Kindiki ta deputy president na ta mwana wetu wa kirima ngiye thari ni ndimwite mugambo wa muthemba ucio kunga assume atiriri madharau maria Rigathi Gachagua namo ni madharau maruriri rwetagwa Gikuyu so ruriri rwetagwa Gikuyu ni rumirire ni rwikare nthi rwikirite nyamuire ciao taru ni ronia kwina muthuri umwe ndiciaretwo ati akiuga no kuvura kanya ati rukwa ni amwira ni athia aurage nyungu yo ruchu aragiro kwe muragu yes ati tonera gwa kigema ujura go ndiceta kwa biurage nyungu yo ruchu krako kana ukorwe muragu uri lakini tondo atiriri tutingite kira matharo ma muthemba tosho mundu uyu ni deputy president no wakumakiri mari thirikari ni turona maundu maria monthe thirikari thirana na weka mwegwe maundu mega maruriri na kirima kionthe then uthite na bena na kurumana no uraruma thirikari ina mwana umwe wetu wikarite varia eterere kabinda gaya gakinye nigethe karire gite kio thamaki wa bururi wetu na mutire tikira gukania Rigathi wa Gachagua ni either ni murete kai nake kana ikorwa ruriri rwa Gikuyu ni rwaturire ndongoria ingiuga mundu no reka naye rwa kone turite ndongoria tuye tukana ugoke tutikwenda kwigwatanya nanyu tuye ni tukwithema politically biashara no tukuthina mbegu ta vamwe kugurana ni tukuthina mbegu kugurana vamwe nyine wegwe ni ngurite mungi wakwa umete kunduita wangesha wana nina kimwana mwana ciako iciarizwe ku ningi so uguntu kuthina mbere lakini politically ni to negotiate maundu metu mathina metu ma barabara ma manji ma thitima mama cukuru metu ngurani na kula kuita nguria atiriri ni sub county cigana iri thiini wa mbari no ingi akirima west na ni sub county cigana iri thiini wa Mount Kenya East ni cigana ni to tukura muthenya na no ici sub counties ni cio borithi kirigocono irocono wa sub county jeshi kirigocono irocono wa sub county aruti ya wira ma thirikari magitumwa matumagwa sub county whatever so tutirakinyirwa ni wororo wa Kenya
wororo wa Kenya turatukinyira turi andu a Meru, turi andu a Tharaka Nithi, turi andu a Embu, toria wororo wa Kenya urakinyira andu a Nyeri, Kiambu na Murang'a na kura kwingi. Na nikio gitumi tondu wororo wa Kenya wakinyira agiku muno zaidi. That's why they can afford to be politically arrogant. Toni ariu na makeba. Okay. Tutu triava u ni tukwenda kuthina mbere na gucona cona uki wa thirikari ya William Ruto na uki ucio ni turawona uria rais ya thina mbere gatha na gutwika Ruto rathina mbere na gutwika uguo taru athiri Meru barabara iciambirire tuna irathina mbere ciathira iturubi 272.8 kilometers of road. Okay. Irathina mbere na cingi no irongererwa. Okay. Thirikari ya mundu witwa Kenyatta ni aragio horo wa Nithi Bridge. Thirikari ya Kibaki ni aragio horo wa Nithi Bridge. Thirikari ya Moi ni aragio horo wa Nithi Bridge. Thirikari ya twakira Nithi Bridge contractor on site ni thirikari ya William. Ni athiete? Yes, I on site. Diuri ati uri thirikari ra njoku muno yo ni eretwa Gasongo yo ni eretwa Soprano angadice ndwe hakuna kitu kama hiyo. Waziri ni njui ni kutire turatiriha ni undu wa ithaa riaku hena muthenya wa ira ni turonire commission ya urumwe bururi-ini NCIC yauga we Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Duale na andu angi Mheshimiwa angi maigana ona hau nginyagia magavana muri amwe a andu aria NCIC iramurika ni undu wa ucogeri na maundu miario iria ikuruhanagio na maundu ma hate speech. Yes. Na he mundu uroria atiriri uretwo Laban na muthuri ungi witagwo Reverend Dr. Maina marori atiriri hena ngurani iriku ya uguoraria na uria Mheshimiwa Duale araririe iguru ria aikari a Kirima. Riu ni mwekaru ya Kirima ni ndice Duale araugire ate ndirerirwe Duale araugire araririe na Kisomali ni ndice Kisomali. Okay. Wewe kundi nkiura andu aria araugire na ndikwenda kwirwo uria andu aria araugire no andikiririe mbigura andu aria kirathia araugire tondu we are in the wake of AI. Yes. Mu no kwikirwa ndeto anaita anaigwika na kiwa unta ko wakora no icheke kwali Kisomali umbere uria andu aria ari ni ndiche Kisomali kwali na ndiche no ndagale Kisomali ngemenya. Okay. Nyine nkiuga atiri mbere ya NCIC mbetete yambete Rigathi wa Gachagua. Ona yo kugo uri andu ari araugire. Yes. Yambete Rigathi wa Gachagua. Athi mekarende aurwe curi ya nyumu marekani ugu na niembetwe ndiembe karende burwe curi cionde iria makwana kumburia ni tayari gucokia curi tondu undu wothe ni aria ni ndiaria undu katiba yetu article 11 of our constitution talks about culture of the people. Okay. Na bururi wa Kenya we have diversity of culture. Wewe ndiwili ni kone ya atiri thini wa Kirima twina andu ngurani Kirima tege yake ku peke yake kwina Meru tege ku kwina Tharaka tege ku kwina Mbere tege ku kwina Embu tege ku na thini wa Kirima kwina Giku na Mugiku te Mumeru Mugiku te Muchuka unune agekuga. There's nothing wrong by saying that. There's nothing wrong kuga atiri mu Kalenjini temu Njaruo Njaruo temu Somali temu Ngiriama temu Kisii. Iyo ni Kenya. Iu tondu ruku na aruma mekarire magiciria atiru Kirima kionthe twiru ni tutuka ati mundu wetwa Mumeru na Mwembu na Mutharaka na Mumbere atene turera eno turera ntugutinia. Okay. titwitikira kwaga tukarumagirira ati uguo kurumirira uguo ati kiongo gia turera kia ukana mbari ino neo turera kirumirira iyo kiongo tugutinia. Mheshimiwa wi mutongoria ri na haria uri wi gikiro-ini kia iguru muno thiini wa bururi ri hindiria ni urorota Mheshimiwa Gachagua ni undu wa kwaga kunyitithania Kirima behind Mheshimiwa Kithure Kindiki kana kunyitithania Kirima nigetha kinyite mbaru Mheshimiwa Kithure Kindiki. Handu wi mutongoria ri ubatie kurehe andu hamwe nigetha undu ucio uracukira Gachagua ri
uwike we no inde wacukira Gachagua kurehe division na kudimin mheshimiwa Kindiki we nawe ugacoka ukauga riu ni gigiaturanio ri are we making any progress kia muthia ni ashira atiriri thirikari ya William Ruto anengerete kirima ite cionthe nya mbunge leader of majority mwakuma kirima aiwa kugo gutiri undu mucuku ungi kwa vale ya mbunge wa kirima mundu wetwa leader of majority umete kirima na nginyagia thiini wa Senate deputy speaker wa Senate Kadhuri Murungi wakuma ku kirima Meru Chief Justice wa bururi wa Kenya wakuma ku kirima kugo thirikari ya William Ruto thiini wa mbunge thiini wa judiciary thiini wa thirikari yo yenyewe executive William Ruto ena mavetia mariku ekite andu a kirima bigirira banyarari Rigathi wa Gachagua aremirwe ni kuthondeka relationship yake na mbunge. Why should that be blamed to William Ruto? Why should that be blamed to mundu wetwa Kindiki? Why should that be blamed? Mundu wetwa Rigathi Gachagua niregwire arathire bare mbuga bwatirire kwatura Agiku na Embu ni tondu mwe na gwaturania muthuri na Mwangia niguo ararega gutumira kiuga atiriri we are brothers and sisters ru arenda kuthondeka Aembu ne aka Magiku no tigwa raugire no that's what the statement irauga mundu muthomu literature no ije ke alome the literature Rigathi Gachagua arungamite bare ambu akiuga atiriri ati Mugiku na Mwembu ni undu umwe na muthuri na Mwangia na muka warega kugarorania the other way round rwake uge Mwembu na Mugiku ni tondu umwe na muthuri na Mwangia why do you start with Mugiku and then you give this other analogy ya muthuri na wandika avo kiandika husband and wife na ni avo anthi ugo kinandika Kikuyu Embu ru thiini wa meciria ma mundu wetwa Rigathi wa Gachagua they are so demeaning to other people who are not Gikuyus and it is coming out in his utterances this weekend enderera thire vale mundu wetwa Embu runga uga atiriri ngitirire ne guga atiriri gutire mevia William Ruto ekite andu akirima we Rigathi Gachagua ni waremirwe na wira waku ukivutwa ni ambunge wavutwa ni ambunge tugicaria deputy president ngiumite kirimari maundu macio monthe na atara andu aria mararuta wira thiini wa thirikari memwita aria marathura thiini wa mbunge maikua iteri nene aria me thiini wa judiciary mekuo andu anene tiguo uguo iti kia munini wake ni kia kirima riu no rumanire urumaga William Ruto muthenya urumaga Kindiki wa muthenya na gutina mundu athuri Magiku marauka makiuga atiriri we Rigathi wa Gachagua no vitirie ino njira uthiite ti njira ya gutwara ruriri kuria kwagiririte athuri matire karathe magacira uguo so riu nie ndice nyamu cietagwa I mean ni ndi Mugiku no kumbigwe ndi Mugiku lakini ni mbese that no atwarie na tukivanga twi Mount Kenya East kuga riu na tuyeganu milioni 2 kura milioni 2 ni beganu cietu cia ku negotiate maendeleo metu kura milioni 2 turenda kwira Rigathi wa Gachagua ni beganu cietu cia ku negotiate maendeleo ma Meru ma Tharaka Nithi ma Embu ma Mwea ma Gicugu na Maiciuru icio ni beganu they are more than enough
na nä tå gwakia kura icio ciothe nä thiä kä ondore kä a må no gwätwa William Samoei Ruto, lakini twina we are hopeful ati twogu tuthiete maybe December January nä tå gå coka no tå kana thiä rå gendo rumwe, lakini wakorwo tå cokanwa sawa sawa, lakini roe kaina. Thank you. Nä ngatho må no, ngatho cia mwanya Minister Geoffrey Ruku, Minister wa utungata wa muingi no tuma nake iguru rigie ndereti igie urumwe wa kirima na mwerekera wa uteti kuria kirima-ini. Turathie na mbere na ndereti ino no ni tukuohora minister nigetha athie mihango-ini ingi ya waki wa bururi na nigetha tugukorwo tukinyitanira na ataramu angi aria ngukumenyithia wona twamba kuhumuka. Ndugathie haraya ni tabarira ya uge wako.